twerekeire gutiriha na nwakiona uri akuragithie na ukarora andu na kaundu kamwe muheshimu wa tondu kuratuika miena ni iri mukuria mwe akiereweke diweka uri wake okatagatanga kana ginao maretwo timu gukira daritagatanga na riu ona kindu kimwe kira kiratumire dirikane kuria muiga de kahe kanin ni dasha maniria na ngu taira ndirona irekirwo cianya kenywa he na mundu are haga report ya kuria gatara kugu ni dirikanaga former president Moi na riu ginya nyakenywa ni macokete no kai uri atiriri mundu wito ati mundu emwena uria ari ni tondu wa interest na riu siasa ciothe sia succession hitwaritwo gikuyuini ugakora mundu uria uraugiriria ni muici akaririkani uyo urari muici wa ira demwe no tondu ndirenda gukorwo de politically correct dikorio ciuria no ndiraugiriria aici a mwena uria uki ngiuria atiri delicate balance riu president areta urwo atia uria arenda agikorwo hihi ni akuoneka ta ekunyitirira mwena umwe waria mena rurua rwa tene itondu totaruga na mundu uroria atiri hi kaburi ri wekire atia nacio hi golden bag when we were kuo ehe itondu kuna kidu kiatu selective memory uraririkana uri urenda riri urenda kuririkana bare no ya ungumania ri president yari hotanate na ne gurigana iro ni kugweta ginya jini kiharari ku bunge rengi jini wa kiharari no akora hari mundu ngi umwe ndakiriganirwo no ngwenda kuonania uhiju wa waithwe uhoro wa gukorwo tukimenyerera atongoria ndungenda gukuria na nikio kiuria kiugiuka kinyitane na hari uroria rwiragwo ruru rutari jao ne ruhukaga kibake ni akoragwa ri na gikeno muno ona akorwo ndaragia ithu to mukuhagiriria ni tuonaga na ona akorwo ndagukwira na kanua ni arakwira atiriri no rigwa kuri ati na nani umeongea na huyu kijana amesema ako wapi oguo gwa ke toka tari mundu rathi na barabara hindi wa ruga kijana ri aroria uhuru todo ni ame ya tere dige kira ri hari mundu ngihiuka na ihenya he mundu ha na no rio kiuria na ndu makambiri ukona makiuria tere kugu agithie kiabu ri ona ena uhuru ha ona agithie kiabu agithie kora kwanyu ena kimunya kuria kwa eke guire gutiri hindi ugi guke kungikorwo kuri undu ungi tondu wathani ni waiku uturite hana githuka undu takau koguo ndeto no kwenda ikyo maitho nyorona kwena kigege ne niguo gutikage na handu andu makuona ta hagia na void nene muno ririkana hindi ya Moi akihera gitini tondu na kenya rutite wira wako wa gukorwo na mundu ararera kuria gwake gwake autite na munene muno wa kuhura kiongo andu ari othe marageria kuria kiongo kali kahunia niho ruto na dogi muima muti one ile mweke na giuka na kiikira ho tondu ni onete na kiheri andu aria ngiothe ungichiregia ni mari ni mari moke matmari tuge ya kosige na makihera othe na ni weru urikuo Raira akirite kihau ari mutongoria wa mwena wa kura kwao niagiritie kuoneke kongo kange ka mundu ungika atia ungioneka handu undu ucio ni umenyererwo muno tondu ona kuo kungi angituika ni romererwo tondu na maru ni maturaga mundu akari muni ona andu magithiraga mundu ucio ari tuona mutumia itwagithia ni mundu ni athiaga na ni kiria undu ucio ni ukiraga itura rikambiria kwagagarikaina na rikaga atiringa murithi ruru ruharagana ni riu rikagaga no kambiria nginyonae kugia na guoya tariu ri tuna hadi chek etuteithitie na njira nene muno ni wetekitie ni teithitie muno tondu reke ngwire ndagike yo nginya budget turareria bunge tutingirareria tugiraro nya muturari uhoro wa corruption uhoro cio ngia corruptire oruchini tene ni maundu maingi muno iteithitie na hadi chek ino umenye no yari na kivaki tukiheria kanu tondu niyo yari niyo yari tocha NK na LDP kiugo tocha kibaki tocha iyo yari hadi chek kodioka ona nyamure eta bonacho mwa code ile to saini ile 208 no akire jugo manaru hi ona we ario onacho no code yes 2013 ni wa ni eta hatana gya
kindu kya national accord 2017 iragithirwo completely geithi niwe ndiroka kugeithia bara horoho na ona 2022 no gukagia na handicheki ya githemba kina omo chimata teke bere ya tuke budget ri budget niguo ututaithie ri budget ya githurano giki turari na kiyo ri irahetwo IBC ita mbeca cigana hiyo ikona uririka magitwira tondu nitukoretwo tukiaria na ona ndingo kina report matuhete ne forte marahuthiri 55 billion so 55 ya gucokera kiyo ri mbeca cigana iri hamwe ciothe icyo ni ciongane irio cio ndire uragia tiriri na giki njuria ta mundu gukiga na mundu eha ni atikiritio university mundu atikiritio gukiga ono kuria ni gwa thimohe fata wa muhotani na muhotwo muthie hatikano na irumi mucoke mugeithania na muthie nginya magotini na matumira bilioni 55 tikafato kuga ndu magithie na mbere to save bilioni 55 uthie ukenje mai kuria nyandarona kuria kuki ndiuri na ni hongeithi ici irakinyukithio munene akauga atiriri handu hangeithio hindi o hindi ri tutigikinyukithie twage gukoragwo na handu turarikia tungethaniire na njira nene na meshiria macio ndira ukwirwo na muno mega uria hari ni atiriri mukinyukiririe wa meshiria macio ri ni utarata ukira andu aingi na andu makambiria gwikwana rutiri mundu utarenda gukorwa ri handu metha ni ukire na nironeka tetari ragia ndu kuguti mundu utaragiria utinda tindika gitigiake aharia areciria hagakorwo hari na oreke ngwirio na hangituika ni honeka tari nyumba iria gugikia ukakora ayo the marari haha mari kuria makikiriria iria kuguo kiria kina vatani atiriri niguo hi tukihonokie bilioni 55 ri ni atetwagire ukorwo tugiciria turi hamwe etodo hakira fata waketu tukoro turarwaga nawe no tucoke ningi tucone thirikari nturi ithuothe ni fata ni uriku ona ni udedi tureke uhe ndaika igire ngwa jwe ta mutongoria ri wahota uhote inde nginya ari matakuheire kura ku no nginya umagire na ni ocho ndakwira magirirwo ni nyamwe yeta gutoche ya twathondekire thirikari iragicoka kiuma tuo vai na ndeto cia gatiba tugithondekana na national accord igichoke gichira ndeto ile cia cia niwe era ile twinayo ya 2015 ya 2017 ni tofauti ni atiriri twina gativa itaragwitikirio rehe andu aya thiinie na njire ile ngiarehirwo hindi wengi hau kabere ya 2020 national unity ni ututi ndungihota gukurehe andu raithi uguo na njire ile yariho na ane nao matirenda guka oro uguo ni maenda gukioneka ta moka na gatithio kaigana no nyiti atiriri gativa itu yaragio horo wa majority na minority majority ne kuga ni areingi na minority aya nini all the leaders na ni maina mena unyi maigweke na mena role ya gweka in the government how and when ni ho mutongoria ni wa ku define the 12 no gukida tu ndo tukoro ni kuga atiriri agenda ya president na chitigi hotekeka andu me mungethaniro wa muthembo ya tu corruption de girwo kwina handu aichi magithie kwihitha no anyita ati no auga ati ichime miena yeri kuri hindi urarwa mundu ria foko mwena uyu no korwa mundu ria ngi foko mwena uri ngi ukamenya uria e hare tondu ni ona mwena ucio niguo angiuririo unake e mwena uyu tondu ona niguo angiuririo kuguo ri ona bare ga kurio muno ni andu mena ucuke ni andu amwaragithia andu igakinya andu igakinya andu kona riu ni rehire ke githagatha go nginya bururi-ini no ni andu mena ucuke miena o mundu arekuwa kaundu gaka gakwa kamenyeka ri nigakangia na niguo gakimenyeka nyonekete ndiroro ni tondu wa gukorwo ni nyikaranagia na ndiritu ri ngoka hau nginya ngathukiriria maundu ma ndiritu niguo ngihurwo nie ni tondu wa wihia wakwa ri nyonekage tari ndiritu ratuma ho hurwo handu hau onaho no nginya hatuithanio kugo bara ya corruption nigo succeed kwe no ethiete ni tuthiete ikinya-ini ne muno inene muno reke ngwire inene muno na ni ukuona twakinya 2022 mbeca iria ciana krocia werere ndugaciona 2022 tukate mbeca iria igaitwo bururi uyu 2022 na igaitwo ciumite ha ikiambiririo kiona andu mabiria gwikira matonyo ri ikundi irathondeka na ito mbeca iraitwo itonyo ri itonyo ni mundu ndagikire muno ku ni kuwachuka white wall na chuka mutu ne na gukubarabara no ndagiria kugatiriri uingi wa mbeca icio ri no guthiu kionaga tondu no kurathi gukagatia ukihigagwo marima
wiro ria muruti wa corruption ni twa kuhuthia ni tucharia uria tungiuteithio kura kure tondu ni ithu urateithia na ni uheaga ndu break ya kumenya atiriri kiogea kuri duraga ni tondu drought dureka duraga tikio edwe mugota ni tondu hati haraciaririria tondu kuri angiukuna mundu no guthia rathi na ni mbeca cia ukariguo ni atia mundu areka otareka ni atia oi waciariruo uto utoi undu cio ni haga thibara nene muno bururini mechire ni mandu kugo ndeto ni njega no ginya turi andu maikie maitho na gwage gukorwo na gukanira kunene nuga ni kuri team gukira tawe no ririkane atiriri ona kiwake ndari inege ni anegenire gutire ha o mundu ni ari wiro ari aruta arutaga kuri mundu tangikira kuri ungikira na akiririe maundu macio mothe na hihi rimwe andu acio makiragiriria makiro ndwira gwa dustbin mutetia hana aire gukorwa dustbin ya mathina mandu ikirio gukira ndwe kira wae gwikondu no ningi ndugwathio waite uhure andu okay kongu kuri andu kuona maukirire ugonana nikio ndeto ino ya kiumia na kiumia kiria kingi kona mweno ni bara ne rege ni ria no ni hakina kugatirire twina munini wa munene ta deputy president arigitini na no ginya hayo gitiyo gyake twina munene arigitini no ginya hayo atongoria mahayo gitiyo ni mahayo gitiyo na mundu arute wiro ria agire gukorwa kiru akiruta na ni hondi agwa atiriri ithwi twina na twa tumawathe miena na miena ri ni ithwi turageria gwakiriria miaki tuhanage ta kwa kanire miaki andu mahane ta mari kongorania kundu gutauma bara ni jo turerwo tutirihe hihi ni tukuge na referendum hihi kana cha mheshimo ni uni ndirona referendum iri ditu muno no ndu ithirikari ni ukage kauga ni kugiya ndu tondu na ithirikari ni ithirikari no sensoria ne bugere referendum ni kiundu itari kihuthu muno sensoria ni gikwenda uiguano wa mechiria muno ukiro ria turi census no ginya ikoto negative yugite na tutingimie herera huduma namba no ratuteithia tondu nayo yoka no gututeithia gukumenya maundu mai wa mucho kwina mundu kuritie hena rugano twirika gwikarwa adu akune mareita muno hihi tukigo kya mwihoko kurio ni tukigi gutiri hatu tuko tunaye development ni development nayo ri no ginya ndu mone development machia faida ya kuwana na ni ukuria kwina umithio faida ya guthurana ni ukuria hau no ginya hathi uguo andu ni makwiita na maundu mara matu mameite ni kuri kore to nare to tie ingi na njireyo no kwiita kwa andu ni kionania kia social problem social issues kwaga mwihoko rimwe ni kwaga mwihoko rimwe na ni gukorerio andu matari na rimwe mundu ndari wira agacoka kona handu haranyu agacohi kahuthu agatwaro kona kiria rari na kionia nyure johi kwi maundu mangiko ta ba ni hingo ona ndezo cia muguka andu amero ni matrimonio kiria kingi mangikuria mirandira tuteithia no county ya behigeba andu matie kuria ba andu wa makanitha maheo wira wa counseling na andu ara mena mici minini a young families maheo support okay thank you thank you mono tumana mheshimiwa Jeremia ngayo kionino ya mbunge wa kuria mwena wa Daragwa na no tukorwo twinake thino atafara ito ya ukera thino wa radio ya inoro ndu tukuma kuma Kimuri inoro ya Kimuri tuthi inoro ya kera meha mwena governor wa kure mwena wa Laikipia mheshimiwa Derito Murithi tukoro tukiaria maundu maya na ona itemi ya universities sito thino wa rugongororo hari uhoro wigie knowledge economy mugena mutenya mwega atuthi na bena ukihanda mite undu mwena ukihoera bururi na wagicemania na mutongori ukimwire agegeuka gwito ya ikone ya ugiukari atore heki honia kia mashani ni tukumwira kahoa na waru na itunguru cia ngwaci na tukamwinira nginya kene ndingia ndari murakari ndu ndata gokia ri muraka turi andu athaya mugera muthenya mwega tuonane hwaini thini wa radio kumatha inya nginya thaa thita cia utuku hwaini uyo